Barabara-inĩ ya Gakanu gũkũ Nairobi nĩ kwa ikundi citiganĩte cia kũhũranĩra mumo wa Gen Z na atongoria mekũgomanĩte kwambĩrĩria mũrũrũngano wao wa gũtetia thirikari kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate. Methaĩte na nyororo matongoretio nĩ seneta wa Busia Okiya Omtata arũrũngania mambĩrĩirie na kũringithia nyĩmbo cia gũkũmithia thirikari. Our people united shall never be defeated. There is no place for dictatorship. There is no place for brutality in this nation. Makĩendekithia kũrekererio kwa andũ mũgwanja arĩa marerĩkana kũnyitwo mĩgwate nĩ maabithaa a borithi. They are unarmed and they think they can use brute force. They won't use brute force against the katiba ya Kenya. Hii ni haki yetu, hatubanduki na tuko hapa. Mpaka comrades wetu awatiwe. Tunataka comrades wetu wenye wameabductiwa waletwe wakiwa alive. Mũgarũ na mĩrũrũngano ya nahau kabere kũrĩa mbeũ njĩthĩ mathiũrũrũkaga mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Omtata na aruna ake mahũrire kambe barabara-inĩ ya Gakanu kũmethaĩte na nyororo gwĩthema gũikio ngono nĩ maabithaa a borithi. No maikirio ndogo ya kũruta maithori kũrĩa namba nene ya arũrũngani ĩtharire. Police officers who are abducting us and tearing us, the law will catch up with you. And if the law do not catch up with you, the people will catch up with you. We do not know where 6 young men are. Even as recently as Sunday, we saw another one being abducted in South B. And for us, we are calling for constitutionalism, the right of freedom of expression, association, our constitution. And it's so sad, I'm even tearing up because to see a mother talking to the police and just saying that she just wants to know where her son is. Thutha wa arũrũngania gwĩtiria ndogo ya kũruta maithori maabithaa aya a borithi mageria kũhũthĩra mbarathi kũmaharagania ũndũ ũrĩa ũtanakinyanĩra. Na thutha wa ndũgamano ya makĩria ma mathaa mana, Omtata na aruna ake maikio ngono na gũkinywo ceceni-inĩ ya Central. Nditimũrano ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie ahũri biacara kũhinga nduka na mawĩra mao magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Maya magĩthiaga na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ateteri ihoto cia ũmũndũ arĩa mekũharagĩrĩria mĩrũrũngano kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ maikirio ngono na gũkinywo ceceni-inĩ ya Central. Kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtie thirikari kũrekereria arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate na kũũria rũhonge rwa borithi rũtĩe watho na gatiba. We hear the government cannot even account, cannot even tell who are these people abducting our young people. And I can tell you, if this continues, as young people will fight back. Nitokopata kumeta tutatafuta sisi wenyewe. Because haina haja leo mtu anapotea, kesho mwingine anapotea, si kesho kutwa ni mimi. Nitapotea alafu itakuaje? Watu watanyamaza. Mimi nasikia vibaya sana. Leo ile hasara imeenda Embu ni mingi sana. Na ningeshukuru maafisa wa polisi sana kwa sababu leo wameweka security. Si kama wakati ile ingine iliasiriwa kukachomwa mpaka kwa gavana mpaka vitu yote ikachomwa. Hawa watu wa county government watakuwa wameingia huku kwa ubaya sana, wakitaka kila biashara ilipe permits na licenses. Sasa hizi biashara zimefungwa. Tunataka tujiulize, tukiwa pamoja tu, na we must come together and reason. Hivi kwa sababu Biblia inasema let us come together and reason. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.